Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka gũkũ gwa Gikuyu Community News, and if this is your first time gũcemania na page ĩno, tũkũheaga updates na rũthiomi rwa Gikuyu. Mũthenya ũmwe thutha wa ndeto cia kairĩtu karetwo Diana Chepkemoi gũtamba social media atĩ nĩ karanyamario nĩ arĩa makandĩkĩte bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia, rĩu nĩ konete ũteithio wa magegania kuma kũrĩ thirikari ya Kenya. Kairĩtu kau gatigĩte cukuru university-inĩ ũmwe kaunti ya Meru na gũtamba kũrĩa bũrũri wa Saudi Arabia gwetha wĩra, hoping that nĩ akũhota gũsave mbeca nĩguo acoke gũcoka cukuru kũrĩha bithi yake ya kũrĩkia igeranio ciake cia mũico. No gũkinya kũrĩa Saudi Arabia maũndũ nĩ monekanire kũmũgarũrũka. Unfortunately, thutha wa gũkinya bũrũri-inĩ ũcio nĩ ekorire moko-inĩ ma aruti kana arĩa mamwandĩkĩte matarĩ na ũmũndũ kana matarĩ andũ ega arĩa makanyamaririe na gũgateca mũno. Na kũringana na ndũmĩrĩri kũrĩ Muthee, Kiengei na Karagũ wa Mũraya, Diana Chepkemoi is safe. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Muthee Kiengei andĩka akiuga, good news, those that tagged me na Karagũ Mũraya, Diana Chepkemoi has been rescued this evening and taken to hospital. Now, the doctor has also confirmed that she is fit to travel and arrangement is underway for her to come home. She is now in safe hands. Kĩrĩa Muthee Kiengei arauga nĩ atĩ nĩ kahota gũkorwo gakĩrutwo moko-inĩ macio ma arĩa marakanyamaria. Kairĩtu kau karetwo Diana Chepkemoi akiuga atĩ nĩ gagũkorwo karĩ thabarĩ-inĩ gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ, na thutha wa kũrorwo nĩ arigitani nĩ gakorwo gakĩoneka atĩ karĩ wega na karĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, na mĩbango ya Diana Chepkemoi gũkorwo agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩraiguo nĩ thirikari ya gũkũ bũrũri-inĩ. Muthee Kiengei nĩ acokeria ngatho embassy ya Kenya bũrũri-inĩ ũcio wa Saudi Arabia akĩandĩka kuga, thank you to embassy staffs Mr. Juma, Mr. Muli and Mr. Shok for that amazing job. Acoka ekĩra namba akiuga, if you're stuck in Saudi Arabia, request number nĩ 0721 586 999. Mbica ĩyo ũrona haha page-inĩ yakorwo ĩgĩtambio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kuonania atĩ Diana Chepkemoi muoyo na ena ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mũbunge wĩtagwo Didmas Barasa wa kũrĩa Kimiriri nĩ akoretwo agĩcia ndeto cia kairĩtu gaka na gũthiĩ na mbere gũkorwo akiuga atĩ wona gacoka gũkũ bũrũri-inĩ, we ta mũbunge Didmas Barasa nĩ agũkorwo akĩrũgamĩrĩra bithi ya kairĩtu kau ihinda rĩrĩa gagũkorwo gagĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gahote gũthiĩ na mbere na mathomo make ma university. Mũbunge ũcio Didmas Barasa nĩ akorwo akiuga atĩ wona gacoka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gagũkorwo gagĩikara na famĩlĩ yake kwa ihinda rĩa wiki ĩmwe, na thutha wa ihinda rĩu rĩa wiki ĩmwe nĩ agũhota gũkorwo agĩkarĩhĩra school fees na kahote gũkorwo gagĩthiĩ na mathomo university-inĩ ũcio wa ũmwe wa Meru ũrĩa gakorire gagĩtiga mathomo nĩguo gathiĩ kũrĩa Saudi Arabia kahote kũruta wĩra gacoke gasefu mbeca nĩguo goke gathiĩ na mbere na mathomo. Akenya nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ maihũrwo nĩ gĩkeno gĩa atĩ Diana Chepkemoi nĩ agũcoka gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ nĩ gwa Gikuyu Community News, make sure nĩ subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwake atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ nĩ gwa Gikuyu Community News, subscribe. Kenya nĩ kũrĩ na bamĩrĩ iria irarĩrĩra ũteithio ikiuga atĩ mĩĩrĩ ya endwa ao nĩ kwamĩte mabũrũri-inĩ macio, bamĩrĩ icio igĩthiĩ na mbere kwetha ũteithio nĩguo mahote gũkorwo makĩrehe endwa ao gũkũ bũrũri-inĩ. Aingĩ arĩa mahurũkire kũhĩtũkĩra mateso na makĩhurũka kũhĩtũkĩra njĩra ngũrani makĩruta mawĩra mabũrũri-inĩ macio, no nĩ bamĩrĩ kwaga ũhoti magakorwo makwamĩte kũrĩa, na bamĩrĩ icio igathiĩ na mbere kũruta ihoya rĩa ũteithio nĩguo mahote gũkorwo makĩrehe mĩĩrĩ ya endwa ao nĩguo mahurũkio gũkũ bũrũri-inĩ. Akenya marauga thirikari ya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yagĩrĩire gũthondeka mawatho nĩguo ĩkorwo ĩkĩrinda kana ĩgĩkorwo ĩkĩrora young people arĩa marathiĩ kũrĩa ta Saudi Arabia gwetha mawĩra. Akenya acio makiuga atĩ thirikari nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩthondeka mawĩra nĩguo kũnina poverty gũkũ bũrũri-inĩ, na ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kuona atĩ
mbeũ njĩthĩ nyingĩ nĩ aga gũthiĩ mabũrũri macio gwetha wĩra tondũ gũkũ bũrũri-inĩ kwĩna mawĩra. On the same kũrĩ Akenya arĩa kũhĩtũkĩra social media marauga gĩtũmi kĩa Mongas gũthiĩ mabũrũri-inĩ macio even after kuona story iria irathiĩ na mbere matirĩ mataũkwo, but most who have spoken maugaga makoragwo na hopes cia gũthiĩ kũruta wĩra for some few years then macoke gũkũ bũrũri-inĩ na makorwo mena ũhoti wa kĩmbeca wa kũmahotithia gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. No kũrĩ arĩa makoragwo marĩ fortunate na nĩ mahotaga kuona mawĩra magacebu na magacoka gũkũ bũrũri-inĩ na magathiĩ na mbere na mũtũrĩre, makaiga mabiacara na mageka maũndũ mangĩ. No nĩ kũrĩ arĩa mekoraga moko-inĩ ma andĩki a kũmanyamaria na arĩa matarĩ ega, ta mũhiano nĩ story ĩno ya Diana Chepkemoi, na magakorwo makĩhĩtũkĩra mateso maingĩ. Koguo Akenya makauga maũndũ mothe maratigĩrwo kwĩ thirikari ya Kenya ĩkorwo ĩkĩambĩka mawatho marĩa makũhota kũrinda mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩrathiĩ mabũrũri-inĩ macio ma arabu gwetha mawĩra nĩguo makorwo makĩhota gũthiĩ na mũtũrĩre wona macoka gũkũ bũrũri-inĩ. Ici nĩcio ndeto iria itũkinyĩire gũkũ gwa Gikuyu Community News. Let us meet in our next video. Thiĩ na mbere gũ-subscribe, na kũrĩ andũ arĩa marĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ magũthiaga na mbere na gũtambia story ĩyo na mathiĩ na mbere kũhakikishĩra Kenya atĩ Diana Chepkemoi nĩ ahota gũkorwo agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tuona mũndũ ta Kaka akĩaria ndeto cia Diana Chepkemoi, nĩ twacoka tuona mũmbunge wa kũrĩa kairĩtu kau kaumĩte akĩaria, na nĩ tuona mũmbunge ta Didmas Barasa akĩaria ndeto icio na akauga atĩ wona gacoka gũkũ bũrũri-inĩ we ta Didmas Barasa nĩ egũkorwo akĩrũgamĩrĩra mathomo make. Nĩ tuona nginya ta gavana ũrĩa warĩ wa Nairobi wĩtagwo Sonko akĩaria akiuga kũrĩ arĩa othe maramũtagĩte story-inĩ ĩyo nĩ anyita ndũmĩrĩri atĩ ke moko-inĩ mega na Diana Chepkemoi nĩ agũkorwo agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ ica ikuhĩ, agĩthiĩ na mbere na kwĩra Kenya wasiogope, she is in safe hands, na nĩ ahota gũkorwo akĩrorwo nĩ arigitani na nĩ agũkorwo agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ. Tondũ ndakũmenyithia icio nĩ ndeto iria itũkinyĩire gũkũ gwa Gikuyu Community News. Let us meet in our next video. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe.